Commission Secretary. Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo makomishona a IEBC magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati matabanĩtie mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte arĩa mateithĩrĩirie gũkinyanĩria gĩthurano kĩa mwaka ũyũ itemi-inĩ rĩa kwarĩrĩria ũrĩa gĩthurano kĩu gĩatabanirio o hamwe na mĩhĩnga ĩrĩa yeyumĩririe. Election cycle is continuous. It ends with the conclusion of this exercise and the publication of the post-election evaluation report, which we hope to launch sometimes in January. On the launch of that report, that will conclude the 5 years, and it will now start the next phase of 5 years, which will lead up to the 2027 general election. Kũringana na Chebukati nĩ harĩ bata wa kũmũrĩka thĩna wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩheaga komishoni nĩguo kũharĩrĩria gĩthurano amu kaingĩ mbeca icirekagĩrĩrio icereirwo na kwoguo komishoni ndĩhotaga kwĩharĩrĩria na njĩra ĩgwete. For the 2022 election, we got funding in the last year of election. That made it very, very difficult for us to run programs. If the commission is to be funded, say, from the next financial year for the programs it have, registration of voters, all the other programs, voter education, then it can perform better. So if money was there, I think it would have done better than possibly what we have done in most of the areas. Ona thengia wa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire IEBC, Chebukati ahinyĩrĩirie atĩ komishoni ĩyo nĩ yatabanirie gĩthurano kĩa ũma na waragania. It's been tough. We went through challenges. But 2022 election was a success as far as the commission is concerned. A lot of success stories, and we want to build on those success stories. And the team that will come after us, when they do come, we shall ensure that there are enough handover reports, including this PA report and what we have done the last 6 years, so that they can pick it up from there. Na kuona ihinda rĩa Chebukati kũruta wĩra komishoni-inĩ ĩyo rĩrorete gũkinya mũthia mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka tũrorete, augĩte nĩ arerahĩra wĩra ũrĩa ahotete gũkinyanĩria komishoni-inĩ ĩyo na kwoguo ndangĩrira akĩeherera wabici ĩyo. So I feel good. I feel I've made my contribution to the institution of the IEBC and to strengthening democracy in this country. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka tũrorete nĩguo komishoni ya IEBC ĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria riboti ya gũtarĩria ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ gĩatabanirio o hamwe na mathĩna marĩa maumĩrire na ũrĩa mangĩthemwo namo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.